Ona tiwe oyu ona oyu ri tiwe Murio wa Regina ni kanitha uyu uri wothe wa Full Gospel Mukinyai. Yeye ni mtoto yangu, anakaa kwa baba yake. Ndimwitaga nyina Maina, namuita mama Maina, mimi ndio Maina. Regina atariirie ati ni thutha wa kugerera ihinda iritu ria gutunywo na kurutororwo mugunda-ini wake ekorire atari na gwa guthie akiaga murata kana mundu wao ungiamukuire tha amwamukire no kanitha uyu ukimutamburukiria guoko gwa tha ukimutua murata na mumemba nake susu uyu akiuyukia takana gake kairi githathi. Amesema kijana yake ya kwanza ni kanisa. Kijana yake ya pili ni sereka ama Mukinyai community. Soso Regina uria ni wa miaka 90 augite miaka mingi mihituku itemine ria kugeria kuhonokia kihiko giake kiria kiambitie kuingiria igesa kumana na kwaga ciana nirio atarire muthuri wake ahikie mutumia wake ri atekumenya ati ni irima eyenjagira kuona thutha wa matuko maingi na ciana cia muirwe kugimara niguo muturire wake wagarurukire na ugituika wa maithori ni kwagagio ni ciana ici na hindi ria muthuri wake akuire ciana ici ni cia mukungirie wara na ikihota kugarurithia utonga wake ta uria augaite ikienda kumutunya kiria we na muthuri wake mathigineire kwa miaka mingi. Riria amenyire ndekwota kugia twana niwe wathire gwetha muthuri kwa mutumia ungi kwi muthuri wake niguo magietwe iku ni gwathika kunene atia ndio leti kunene muno leti kuirima kunene muno no kae no matigire ngatho atere mwathire guteithio ni muka gwika atia. Thutha wa kugiginyana kunene Regina ni ahotire kuhonokia mugunda wake wa eka 2 na hau agitua itua igai riri ria mugunda uyu akaritigira kanitha ria ya mwamukirire na ikimuhe gwa guikara hindi iria aingatitwo. Riu kanitha yamukirite eka 1 eka iyo ingi 1 icehurirwo thirikari iria susu Regina augite niyo murio wake wa keri na mwaka muhituku ofisi cia cifu wa itura riri ni ciakirwo mugunda-ini ucio. Lazima tumia ofisi moja. The other 2 rooms tuhakikisha kwamba zimetumika na community wakati mtaka kufanyia mikutano yenu. Sio? Hata watu wa kanisa la Full Gospel. Wakati mtaka kufanya mkutano ambao ni nyinyi ni wachache na mtaki kukaa kwa kanisa, kujeni wapi? Hapa. Atekuhota kuhitha gikeno giake susu Regina augite wendi wa ngoro yake ni uhingite wa igai riake kuguna njiarwa na njiarwa guku muingi ukiurio uhimbirie mutugo wa guteithagia aria matari na uhoti. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Thutha wa kuinekiriria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereirie na Phase 2 roti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kuru kwina mai thitima ona neighbors irigiceirio ni Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikina meri 3 na wagura cash ni ciringi 230 ono wigwatire roti cia 50 by 100 theni wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed hura 0718004455 wabishi Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ado anyiri uyu ni Jefora mucokeirie ageretio na mwaki akaumira ari thahabu marimare jairo murugo ara mathikania niguo oriri rimwe twetwike gavana wa Nyeri mathina mathiko gaburi-ini ga kiriganiro no aguko amen. Guthura ndagitari Thuo Mathenge atwike gavana wa Nyeri ni kuga iganda ciuke Nyeri andu mandiko mawira mathibitari magie dawa mai makurima na thoko arutwo na andu akuru maheo gia kuria kugie na men fads na farafara ciothe ciekirwo rami cire o tanjururi. Andu aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri.
Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ndakugeithia muikari wa Nyandarua njitagwa Njikwa Muhoho na ndirahoya unyitaniri waku wa mbere wa mahoya na keri wa kura yaku nduke woman representative wa county no ito ya Nyandarua nigetha tukona urugamiriri mukinyaniru tukorwo tukihitukia mawatho mekugaciria githomo gitu mekugaciria urimi witu na oho ukorwo na urugamiriri mwega wa mbeca cia ngaf nigetha tukorwo tugiteithia mbeu njithi itu tugiteithia atumia itu tugiteithia andu aria mena mawathe o ringi nguririkanie njitagwa Njikwa Muhoho na ndirahoya kura yaku ya gutuika woman representative wa county ya Nyandarua na o ringi ndirauga Nyandarua tunyitanire. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Kuma Juja Town gũthiĩ Juja Farm taũni ĩrĩa ĩrakũrĩte nene mũno Kenya no reke ithano tu barabara nĩnyorokie biũ Sema Maendeleo kambuni ya Ginland makũreheire Summer Green Estate buroti cia 40/90 special offer nĩ 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. Ndetojaga Ginland marugũrĩte mũbango wa gũteithĩrĩria andũ gwaka mĩciĩ yao magakũhe financial ũkanengererio ngombo ya kũgũra buroti kana gwaka harĩa ũrĩrĩhaga kuma 15,000 o mweri. Hũrĩra Ginland ũmũthĩ 0724252828 wĩgĩre na buroti kana mũciĩ waku today. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Come nikusho. Unataka kuwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia ina offer catering. Nyaje wase? Pia kuna driving school. Wow, noma sana. Pia huku kuna cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? Yes, and of course, IT. Apply now for Thika Institute of Business Studies. Out here, I say. Ndirenda kutigirira mundu wothe ukwenda kuruta biashara ndanale mone kuruta biashara ni undu wa kwaga bia cia kwambiriria wira nikio twina kigina tukwambiriria gitwo Hustlers Fund na tunyitanire na thirikari ya kibũrũri ni tugutigirira ati o constituency thini wa Kiambu ni yaheo ciringi milioni 250 o mwaka nigetha andu makahota gukomba ona matari na taito. Kiambu County kava mwena wa orege tugacokereria na riu tugithi na mbere mihango ya waki wa demu ya Karimenu County ya Kiambu ni irekireirio na mihango ya kwerekeria mai demu no ikambiriria iri kurigana na mwene kandarathi ya wira uyu utambia wa mai kuri aikari ya county ya Kiambu ona Nairobi ri ukorwo ikiambiririo icaini ikuhi tondu gutiri na besha cia kuriha ene migunda kuria miberethi ya mai igukorwo ikigerera. Ino ni ripoti ya imwe ya iria tukorwo tugikurehera mutaburuko-ini witu wa thaa ithatũ thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV hau niho tugutirihira mutaburuko witu mutauri witu na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui njitagwo Ken Wakraya. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo
mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julia wa Ngeci Ndekere wa Nyahururu igwa mĩtĩ kĩonekanire mweri 29 wetano nĩ mũtumia mũtigaire Richard Ndekere Maina nĩ nyina wa Eston na Caroline Maina, Anthony na Evelyn Ndekere, David na Rebecca Kafuti, Joseph na Jerry Kamau, Ruse na Thuo Gacari, Bernard na Iva Gacoka, Frederick na Nyambura Menyi na Zaweria na John wa Njohi nĩ nyina mũnini wa Simon Maina na Kafuti atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ acianĩirwo na mũtigaire Kamau wa Jerry, mũtigaire Menyi wa Shera, Cecilia Kagĩka wa Ngũi wa Ngarĩ wa Mbui Muthoni, mũtigaire Jerry na Elizabeth Mũrikĩra. Kũracemanio Eureka Highrise Hotel Nairobi na Njogoo Kĩmakia Thĩka gwacege Jumatatũ wa gatatu na wa gatano thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo wa gatano mweri 17 wetandatũ igwa mĩtĩ Nyahururu kuma thaa 3. Julia wa Ngeci Ndekere, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeremia Mute Karomo nĩ mũriũ wa tigaire Karomo Njothi na Royce Karira nĩ mũthuri wa Rĩrinda Joyce Rũgũrũ Mute wa ICK St Peters Gacarage nĩ ithe wa Joseph Karomo, Royce Ann Karira na Hana Mwĩhaki nĩ ithe mũreri wa Susan Karira maciaranĩirwo na Wanjikũ Kagona, Wanjikũ Kariũki mũtigaire wa Mbũi Karomo na Njothi Karomo nĩ ithe mũthoni wa Morini Njoki, Francis Kamau na Joseph Karuga nĩ guka wa Sandra Rũgũrũ, Dan Kanijaga, Jason Mute, Precious Rũgũrũ, Jeremy Mute na Anel Nyokabi. Kũracemanio gwake mũciĩ Gacarage kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Kahawa West wa kerĩ mweri 14 ũyũ wa ĩtandatũ thaa 3. Igongona rĩgakorwo St Peter ACK Gacarage, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gacarage. Jeremia Mute Karomo, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa